Udutite muti uria ndirohetwo ngingo, muti ucio ndiratitikithitio. Kanjehereria ruthanju na ndotono, icio irari na ucio rahinyagiriria. Riu utumite ngene ta muthuri, uria uciarirwo mwana wa kahi. Naguo wathani ukagea ciande-ini ciako, gagetwo muheani wa kirira. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga, na ngwira guku mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tiga kũgathĩrĩria Ngai. Tũmũgathagĩria tũkauga nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma handũ, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Nĩwe ũtũmaga tũgĩe ciana, nĩwe ũtũmaga twage arĩa matarĩ mage, nĩwe ũtũmaga mũtumia thata atuĩke nyina wa ciana nyingĩ, akarĩra nĩ gũkena. Nũngĩhota kũngararia anjĩre hihi kana Ngai nĩoragio kĩũria nĩ ũndũ wa ũrĩa angĩkorwo ekĩte. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire mũtumia akoretwo akĩnjetha na njĩra ya thimũ, akahũrĩra thimũ akanjĩra nĩ wende gũka gũkũ mĩtambo-inĩ ya nikĩo kĩigaga nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Ũngĩrora ũguo haha twĩna ciana, na ciana ici nĩ cia mũtumia ũyũ, no mũtumia mũnini na mĩaka mĩnini. Nĩ agũtwĩra ũrĩa etagwo, marĩtwa make kũrĩa umĩte. Wona arĩkia gũtwĩra ũguo rĩ, tũthiĩ direct to the point. Karibu sana. Thank you. Na wanĩrĩre. Sawa. Wiroreri ni njĩtagwo Thina wa Ngari Mwangi. Yes. Na nĩ mamu wa twana tũtũ twĩrĩ. Yes. Na ngũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa tũmathĩna ngũrani. Yes. Nĩ ngwenda wanĩrĩre bado. Nĩ tondũ nĩ wakĩona rĩera ũrĩa rĩhana. Ũcio etagwo Thina Mwangi, na auga okĩte gũkũ nĩ ũndũ wa tũmathĩna ngũrani. Na ndĩrakwĩrire ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũracagũra, aca provided nĩ wahũra thimũ. Na ndĩrakwĩrire to nginya ũke haha nĩ ũndũ wa mathĩna, ũkaha nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mũthĩ he mũtumia ũhũrire thimũ anjĩra we arenda gũka kũraha magegania ma Ngai ũrĩa amwĩkĩire nĩ ũndũ wa kũmũhonia mũrimũ wa cancer. Ndamwĩra thiĩ ũke, tondũ tũkaga haha nĩ ũndũ wa we mwĩroreri nani na mũgeni wakwa, tũmanĩrĩrie tũheane idea. Tũtiũkĩte haha kũrumana, tũtiũkĩte haha atĩ kwĩrana hau ndũnaria wega, aca tũkĩte haha gũteithania, kũmanĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Thina nĩ arahũrire thimũ aranjĩra ena ciana igĩrĩ, na nĩ arĩ mwana ũmwe ũkoragwo na wathe, na nĩwe ũnyitĩte. Etagwo atĩa mwana ũyũ? Samuel Mwangi. Etagwo Samuel Mwangi. Ĩna kĩo gĩkĩ? Evans Kenya Njui. Evans Kenya Njui. Gĩkĩ gĩgatuĩka kĩmũnjeci nĩ kĩũru. Haya, kwanyu nĩ kũ Thina? Gwitũ njiarĩirwo Nyandarua. Nyandarua. Olkarau. Baba wanyu na mamu wanyu me kũu? Me Nyandarua. Nginyagia thaa ici? Nginya thaa ici. Kwanyu mwaciarĩtwo mũrĩ 5, 5. We warĩ wa kaigana? Number 2. Ihĩ mwĩ cigana? Kamwe ka mũico. Kau nĩko ũtonga wanyu. Amen. Na Ngai akarathime. Amen. Kena mĩaka igana rĩu? Kena mĩaka 14. 14? Kau Ngai nĩ egũtũma gathi kũndũ kũnene mũno. Nĩ tondũ etagwo Ngai na nĩ mũthingu. Na ona inyuĩ no mũgũthi kũndũ kũnene. Rĩu rĩ Thina Mwangi nĩ baba wanyu kana nĩ mũthuri waku? Baba itũ. Na wĩ mũhiku? Na nĩkĩo ũrehitania na baba wanyu? Ũtamenyaga no waumire kwanyu? Ndũmenyaga no waumire kwanyu? No ũrĩa ndakĩmenyerete. Baba wanyu etagwo atĩa? Benson Mwangi. Benson Mwangi, mũthuri waku? Moses Ng'ang'a. Rĩu ũkumĩte kwanyu gĩcagi kana kwa mũthuri waku? Kwa mũthuri wakwa. Nĩ amenya nĩ woka? Na mũkũrĩkanĩrĩte atĩ nĩ ũroka? Ũikaraga kũ? Gĩthũngũri. Ũkumĩte Gĩthũngũri? Oye. Rĩu ngũria rĩ, wokire atĩa Nairobi Gĩthũngũri nĩgetha kuma Nyandarua? Kũhika. Nĩ kũhika wahikire? Wahika Ngai agĩkũhe ciana? First born nĩ Mwangi rĩu? Thĩna wa Mwangi nĩ kĩ? Mwangi aciarirwo ũguo tondũ aciarwo ũrĩa mwana arĩraga ndaririre. Na nĩ aikarire mũno tondũ mwana no nginya akĩrĩre. No nginya arĩre. Rĩu aciarwo ndarĩrire. Ona agĩtwarwo oxygen-inĩ. Ona ndamenya Mwangi mwe nĩ gũthiĩ kĩoro tu kũmũcenjia. Ndarutaga thauti ona ĩrĩkũ, ona no ũmũgarũrire. We ũramenya tu muoyo tondũ nĩ ũramũcenjia.
gagithii uguo uria karathi gagikuraga gakiagira gaithi gakigia thauti after 2 weeks niguo arutire thauti oxygen-ini ari na muberethi haha watwaraga iria nda tondu ndokiraga ndaronga riu ni ngakamanga mwikirira hau rigathi nginya nda na riu ri agakurira ri thina ucio kiambaniria nake hau thina kianjaniria nake hau tondu oxygen ndinakinya mutwe oxygen ndinakinya mutwe thaici mwangia na miaka igana ene 3 na mieri 4 ni mwana munene angire cukuru ni guthia ngirathi riu ri ni ari thina wa kuria ni ari thina wa kuria tondu no arire kindu githie ndangihota kuria irio citari thie no arire irio cia thio na niki wikaga we hatiri undu njikaga no guikara muci baba wanyu no kuhacu ni matondu kiro ndungika wina mwana uyu ndungihota na gatirugamaga ona guikara thi ena thina na guikara thi no anyitirwo na mzume na ndaragia ni kurira mwangi ndariraga no aririre ririe murwaru kana ringi hari undu watumarire ni ona no aikare oguo tu no tamukite undu wone arira hakuhi thaa igima na ndarakira na ndwamenya niki yo eci ni murwaru ni mathina mariku mangi akoragwo namo we mwenyewe uhoro ukoni kurwara gwake ni conversions na riu thaa ici ara converse akoma nginya ni ngama karara converse akamba akomagara mwiri wothe akamba akoma mwiri wothe after some seconds niguo rona ni anjia gucoka sawa na hindi iyo aramba akagamba kiundu tari kiundu kia munyita akamba akagamba agaikara omite agacoka riu agacoka sawa mamu wanyu maumite ku mami aciarirwo kuu tu Laikipia baba wanyu afaumite Murang'a kwanyu ni kwari mathina ta maya ona gutiri mwana uhana uguo ona umwe ona ntugeretie na gutiri ona umwe uhana uguo mukageria gwika ate kurora guchunguza ngutiri ikwa muthuri ngutiri ngutiri muthuri waku ni muthuri ni oyo gutuiria maundu ona nini ndakinyirire nini ndakinyirire ni kuona uria mwangi thinikire tondu na nderitwa ni akua thibitarĩ nyinuke na nona uria mundu atwaragwo counseling ni nginya ni ndatwaritwo ni akua ngai ni ukahingirwo karumu ati mwana ni akua na no wakwira ni akua eti ndagĩtarĩ tondu nona oxygen ni thitima ikiura ugikinya rahihi 6% riu nona marona thitima ingikora ingigacoka nigegũka kahora kariu makwirite ni akua nderitwo ni akua uyu na thaa ici haha riu niguo thitima ciokire nona kiama kiria githitura mundu akianji guthiturwo na kiu agithiturwo na kiu ukahora nginya riu agicoka agikorwo riu eca riu akianji guthondekwo ringi twaikarire thibitarĩ 10 months wakenire waigua mwangi sawa uria gukwite ni ariuka ni ariuka mwangi uyu akuaga akiriukaga uyu no ngai akuaga akiriukaga kindi ndakienda muno kiana giki toro giki nakio na ritho angalia pale napeleka gari haya alafu ri mwana wa tuitwo u mafaito baba wanyu atuitwo baba wanyu niki tondu ndagirenda akiamba agithie agicoka kwao akindiga gwitu riu ni ngimutua gwitu yuyu atuitwo u guka wao muthuri baba wa muthuri riu guka wao baba ndari mami na ndari baba ni makuire na mamu wao ndahikite ndungiuga uguo ndahikite atakiri maria mutheru riu matituaga mwana utari ithe riu nona matiguga ati riu ndwitua baba utoyo nao matiamui no matuire guka to niwe moi oye matua guka riu micini yahingicanire
Penina kana families nyingĩ nĩ ciahĩngĩcanire actually na tikwenda gwitũ ũrakora rĩngĩ aciari he handũ magwĩte kĩgeranio kidogo na rĩngĩ ona wakaremwo nĩ kũrũmĩrĩra tondũ ũkoraga rĩngĩ mahĩtia marĩa monekanire monekanire kwa guka ũrĩa waciarĩte kwa guka ũrĩa waciarĩte guka mũgĩkanjia kũrũmĩrĩra maũndũ mau ũgakoraga ciana citũ nĩcio irahera rĩu rĩ Mwangi gĩtũmi kĩao kĩa gũkũ nĩ kĩwe gũkũ mĩtambo-inĩ nĩkĩo kĩigaga nĩ gĩtũmi kĩa njũke gũkũ rĩ nĩ tondũ wa Mwangi nĩarenda gũthondekwo Mwangi arenda mbica ya mũtwe no twandĩkĩirwo MRA ya mũtwe tũkaga mbia rĩu rũciũ agũbati gũgacoka Kenyatta rũciũ rũrũ rĩu agũbati gũgacoka tondũ nĩ kiriniki ciake nĩ ndatiganire nacio tondũ rona ona arageri gũcibuatĩrĩra tarĩ mũthenya ũcio araroka rĩ wĩna bĩa theri inakĩo kĩrĩa kĩrathi gwĩtio kũu ndũrĩ kiriniki wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ o mũthenya aca mweri maita merĩ na wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbeca cigana rita rĩmwe rĩu kandi maũndũ mothe bĩa kandi kĩrĩa gĩothe Mwangi kũhũthĩra niĩ ndirĩ ndatara maũndũ mothe nyonaga kandi tũrĩ ha 1,100 rĩa 50 kiriniki ya POPC 1,100 rĩa 50 agakandi wona wathiĩ bĩa yaku bĩa yakwa rĩu niĩ nyumaga na nduthi haitũ na ndĩhaga 100 kumĩra nginya Gĩthũngũri mĩthĩini kumĩra nginya Gĩthũngũri nyumĩraga na 100 haha naho 120 naho hau 50 ũguo nĩ 270 ũcio nĩ 300 gũthiĩ na gũcoka ũrabatara 600 na harĩa kandi yũkire 1,100 rĩa 50 ũguo nĩ ciringi 1,750 na hĩndĩ ĩyo mũtirĩte he rũgũrĩire ciana yogati pampers ndũrĩ icio nĩ ũrabatara ciringi 2,000 o ithiĩ rĩa kiriniki mbica ya mũtwe MRA yendaga 18 no NHIF maugĩte ĩrĩ ha 10 ithuĩ tũrĩ ha 8 wĩna kandi ĩndĩ nayo yani ya NHIF ĩndĩ nayo ũguo ũrabatara ciringi 8,000 ĩyo ĩrenda 8 na ĩrenda ĩngĩ ya mũtwe ĩrenda 1,500 ĩtagwo EEG ũguo we mwana ũyũ wĩna ciringi 4,000 nĩ arĩthiaga kiriniki maita merĩ mweri ũrĩa kwagĩrĩire nyũmba nĩ gũkombora mũkomborete nĩ gũkombora mũikaraga nyũmba ya mbeca cigana 1,500 1,500 nĩ single nĩ single Ngai nĩ akũheana mbia icio Ngai nĩ mũthingu na Ngai nĩ mwĩhokeku na Penina nĩ njũĩ wĩ mũhoi Ngai andũ anyu nĩ akũrinũ nĩ akũrinũ nginya gwa baba mũthuri waku mwacemanirie gũkũ ũkĩrwo kaga kũgũrĩre ndege ũgĩkora ndege ũmĩigua gĩkĩgamba mĩiguagĩra igũrũ anyway rĩu rĩ kwa Ngai gũtirĩ hathara nona Mwangi nĩ kĩa Ngai Ngai egocithagia nginya na hiũ iria nduhu no ũyũ mwana Ngai nĩ oĩ gĩtũmi na fiu angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ hihi family yagũire kĩgeranio nĩgetha mwana ũyũ ahane ũũ rĩ tũngĩhoya Ngai onanie ũndũ ũcio nĩgetha wĩkwo mwana ũyũ acoke nomo mwathikĩrĩria na nĩ tondũ wa thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ na mana roho wa Ngai aronania kĩhonia kĩa Mwangi tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgiĩkaga piũ mwana ũyũ nĩ ũmũtigage wiki ndũngĩmũtiga tiga hĩndĩ tu twahĩngĩcanĩte na baba wao ngathi ngeikaria ndamũtigaga nyũmba ngathi kwendi matumbĩ ngakora arĩrĩte ngagĩra hinya mũrango-inĩ tondũ nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ andũ ciana ici nĩwe ũgũcihe irio no kũrĩha nyũmba na nĩ matumbĩ macio ndwĩkuanĩria ũyũ na ũyũ na ũhete kũhũrĩra mũndũ itumbĩ rĩu no ũtigire ũyũ ũgakora arĩrĩire nyũmba nguo ikaheha rĩu hĩndĩ ĩyo conversions nginya akaugĩrĩria nĩ ta brain experience rio ũndũ ũngĩ nginya conversions akaugĩrĩria no mũcokiri moko na ndwĩhota tondũ nĩ mũmũ rĩu nĩ ũreke arĩkie nĩ weterere arĩkie baba wanyu nĩ mũhonoku mũthuri waku nĩ mũhonoku aca nĩ wa njohi aya nĩ mũhonoku tondũ anyuaga nginya agethugumĩra ndiĩ ndona ethugumĩire aca tũtigũkĩhoya ethugumĩre aca no rĩu rĩ nĩ anyua ũndũ atĩ mũciĩ wĩna stress kana mathĩna ũgakoraga nĩ
Congo irana. Tondu ariri gukuinuka thaa 8 ka kuinuka gugikia ri ukwaga guteta niki. Na wirirwo reke ngire mutu uikare wetereire. Na wona wahoya njirani muthenya umwe nari hoere mwana ri cigacamba itura riothe ndurariirie. Nona. Wewe na niguo gikiega kiara giki. Oye. Ngai nĩ egũkũrathima Penina. Amen. Na Ngai ũrĩa ũcenjagia athuri makaagĩra rĩ nĩ egũcenjia mũthuri ũcio waku. Akũmũcenjia. Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kĩoho gĩtarĩ mũico wakĩo. Gũtirĩ. Ona mũndũ ohetwo maica nĩ ũkoraga nĩ arekereirio na akĩinũka. Na rĩu ngũrie rĩ ũreciria Ngai nĩ angĩetĩkĩrire kũhe mũndũ ũngĩ mwana ta ũyũ? Aca. We nĩ wetĩkĩrire? Na githĩ ndũkendete? Fiu. Akafanyime kindu hiyo. Uima giki. Kiritho. We. Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Namba yaku ya thimũ nĩ 07K. 0745 0745 91 91 63 63 08 08 0745 91 91 63 63 08 08. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na Ngai aromũrathima inyuĩ mũtwĩroragĩra inyuĩ mwĩ diaspora inyuĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya twĩ haha nĩ ũndũ wa Penina na ciana ciake. Mũndũ ũngĩhota gũpromote Penina na njĩra o yothe nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wake athiage kiriniki, nĩ ũndũ wa mwana ũyũ athiĩ ahũrwo mbica ya mũtwe tu ndamũthaitha ĩyo nĩyo namba ya Penina. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ũhoro ũkoniĩ Penina no ũhũrĩre thimũ niĩ ndĩ Kambũri. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Rĩu Penina rĩ ũngĩra atĩ andũ aya ta wĩyarie? Nĩ ingĩra mwĩroreria atiriri gukorwo na mwana ta ũyũ rĩ gũtiarĩ wendi wakwa. Nĩguo. Nĩ Ngai wonire mũrigo ũcio nĩ ũngoni na nĩ ũnjagĩrĩire. Nĩguo. Na ndiregaga nĩ nyona nĩ ingĩaimĩte. Nĩguo. No niĩ nĩ aheire Mwangi na nĩ ndĩmwendete. Na nĩ ũkorwo wĩ wĩra mũritũ. Nĩ wĩra mũritũ. Ukicenjio pampo cenjio ni pampo na ingigura cia ngiri. Tondu no ũracenji ciana igĩrĩ na muthenya nĩ igĩrĩ hwainĩ nĩ ĩmwe icio nĩ ithatũ. Rĩu nĩ ũkoragwo wĩ akorwo nĩ irio nĩ nyambe he ũyũ njoke he ũyũ, akorwo nĩ gũthambia nĩ nyambe thambia ũyũ thambia ũyũ, ngĩthi handũ nyambe harĩria ũyũ nyambe harĩria ũyũ njoke harĩria ũyũ ũngĩ. Gũkuo no nduthiĩ kũrutire nyũmba ĩkũrute hau njo hambe nĩgetha ũthiĩ ũyũ nĩ athiaga therapy. Rĩu nĩ ũkuanĩrio ũrĩa wamenyerire andũ matiĩtĩkagĩra gũtigĩrwo Mwangi, matitikagirwo gutigirwo uyu guti mundu witikagira uiguaga ni ndirathiĩ handũ ni ndireka riu na ndwĩringĩrĩri mundu no ngiona ciana nĩ ciakwa na ciana nĩ ciakwa na njogu ndiremagwo nĩ mũgongo ndire yaremwo riu niĩ nguanagio mwe na mbere mwe na thutha. Baba wanyu nĩ etĩkagĩra gũgũteithia mũkaumagara ũguo rĩrĩa atarĩ handũ arathiĩ ndaregaga. Ũguo no gĩthuri kĩega tiga nĩ njohi ti nĩ mwega tiga nĩ njohi rĩ ndarekagĩrĩri Mwangi no rĩu rĩrĩa anyitĩka nĩ njohi kaba kanyua tige Mwangi ũguo. Rĩu no nyende twarĩrie mũthuri waku tũmwarĩrie ũkahora tũmwĩre ithe wa Mwangi Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara na ciana ici na gũikara na mamu wao na njohi nĩ njũĩ no ũgũtiga angĩkorwo nĩ ithuĩ tũtanyuaga njohi. Na harĩ ũndũ ingĩkũhoya tu ona ũkĩnyua njohi ndũgabunjage ngiri kana 500 kana 200 Mwangi atarĩ na mbeca cia pampa na mwana ũyũ gwĩtwo Evans. Ndũgabunjage ngiri yaku ũgathiĩ kũnyua njohi mwana ũyũ atathiĩte therapy. Ndũgabunjage ngiri yaku ugathi kunywa njohi mwana uyu atathiete kiriniki. Ndugabunjage ngiri yaku ugathi kunywa njohi kana 500 ciana ici citari gĩa kũrĩa. Ndukanabunje ngiri yaku kana 200 ugathi kunywa njohi nyina atari na igana rĩa kumira barabara rĩa nduthi nigetha athi kuhang'ĩra ciana ici. Please ndagũthaitha nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri tondũ nĩ njũĩ mũthuri kũna nĩ ũracĩirio ithe wa Mwangi nĩ egũkũracĩria nĩ agũkũracĩria ũyũ tũkũthi kũu na nĩ ngwenda namba yake officially niĩ nĩ nyendaga kũrũmĩrĩra maũndũ nigetha tũbange kũgũrwo gwaku tũgathiĩ kũu na tũkarehe nĩkĩo kĩigaga mĩtambo-inĩ live nwanyita. Penina gũtirĩ ũndũ ũtahotekaga Ngai atemaga njĩra iria-inĩ rĩu haha hakĩrĩ na iria angĩkorwo atema njĩra iria ithe ndona nawe no wakena ta imagine wĩ mũgũre nĩ mũtumia nĩ akenaga mũno aracirio Ngai egũtũma maũndũ maya mothe mekĩke na nĩ ngwenda ithe wa Mwangi wona wakinya mũciĩ
muhurire thimu njarie nake ona gutuika no turakiaritie nake nigetha agikuhe rutha rwa guka ningwenda maundu manyu macenjie na njira nene tareke nyambe ngwire undu umwe nona ciana ici wonaga ciina wathe nitumaga micii cenjie nitumaga ndakwira uguo amen mucii ugacenjia haha hena mwiroreri uratwirorera kuria andu maringagwo ni tha mundu ugitwo Penina akoya mwana ucio kauga no waku uyu Oni ndirihagira therapy rĩrĩa rĩothe mwana ũcio gutura muoyo. Oni ni gutura ndihagira kiriniki kana ugakora kiriniki teyo ni yarihwo mwaka. Ni yarihwo. No thikiriria. Ugakora mbica teyo ya mutwe. Nduru ndukugiaga. Na to ni ni ukuhurirwo thimu. We nawe kiria Ngai egukuhe ukamba ugakihoera ukira Ngai ni wega no karathimithio ucio wakuhe. No gekoria kwagirire. Gwenda cokera namba yaku ya thimu ni 0745 91 63 08. Ciana ici muonaga twina cio cina mawathe ti kwenda gwitu acia ni Ngai uciheanaga na Ngai heanaga hena gitumi kiiganu ni ngwenda we urie weri we utari na mwana wina wathe ri niki gitumite mwana uyu oke muthenya wa umuthi githĩ ti kigeranio-inĩ turi tuonoka ni tukuhituka nigetha tuhote guthikira thi kiu kingi muthenya wa umuthi ni ngwenda tunyitanire nigetha tunyitirire Penina kana nyina wa Mwangi kana nyina wa Evans ni undu wa mwana uyu na ri othe mena ciana cina wathe muhe ihinya na muke na muhurire thimu wikorwo wina thina wa guthi kiriniki muke hatwarani na eroreri aitu nigetha matuteithie wa ciringi 10 kana wa ciringi 20 kana wa 50 nigetha tuhote kunyitirira ciana ici goko ni mitambo-ini yandikio kiigaga hurira thimu namba itu ya thimu ni 0723 023 684 riu ni mauma hagithi mutiragicoka githunguri itacoka githunguri guthi githunguri muthia murathio na ngari cia bara cia bara okay atikira thina andu ane megukuhurira thimu na kuma umuthi gutiri undu no umwe waku ugucoka guthie na thi amen maundu maku mothe ni kwambarara mekwambarara tondu Ngai ni ekuhuthira andu aya na mwanyu na baba wanyu maugaga ati horoko ni mwana uyu riu nao mateithiririe makinoga tondu ta andikitwo wira wa ng'ombe kwa mundu nena ciana ithatu cukuru igiri ci secondary na kamwe primary riu nono nake uteithio wake no mwirie mam ndire cia therapy ya guikiri meri na riu uteithio cio munene yo nake ni ekwaga ni kuri mundu uri wa kuruma ni undu wa mwana uyu biũ nginya gucambio nginya kwaririrwo nya kwaririo uru ta he mundu ranjirire ati ndagire kionje mundu mutumia kana mundu mutumia agakwira uguo yanjirire ndagire kionje ena ciana we ena cio twagire kionje ena nya muikaraga nake broti kana asa no ni uria atumia muri mahingicanagia tundu tunini riu tukiaraniria uguo niguo anjirire atiriri wathie na kuu na wagire kionje Jehova atiri na thina Penina ndukanarume mundu ndingimuruma na njira o yothe reke turathimage na mutumia ucio murekere no haritu no ndaiguire uru no ni ngwenda umurekere tondu Ngai ni akamenya uria ageka nigetha uritu ucio ri ukweherere murekere andu wakuage mundu mwana utu waku no wa Ngai ni Ngai wakuheire na Ngai ni onire we no ungihota kundiri na mwana uyu nithi ndurona gikira gikiega giki gigatongoria utari wona giki amen arafu giki nakio ni gugutuma muci wanyu ugaruruke muno no cenjie mwana endwo muno mwana ahoyagirwo muno mwana atuike mwana wa rwendo mwana Ngai aro murathima turathima ciana ici thini wa mitambo yandikio kiiga thini wa thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai ukiumagara uguo no gicoka nginya muthuri wako akiumagara uguo na gicoka mutikanage cia kuhe ciana ici tondu etagwo Ngai na muturira wanyu ni ugucenjia amen goko ni mitambo-ini yandikio kiiga namba itu ya thimu ni 0723 023 684 aria mego support Penina Ngai aro murathima Ngai aro mwika maundu mega inyu murutaga ciringi yaku urutaga ciringi yaku ugatumira mundu na tumui we ukuruta ciringi yaku ni undu wa mwana unyitite haha kana ni undu wa mwana utuikarite nake haha Jehova Ngai aro kuonekanira uria wiririirie Ngai aro kuhingiria reke Ngai ndagatume unoge muno ugikamuona ni tondu wi Ngai twahoera ciana ciothe ci mabururi-ini iria ciina mawathe na to ciana nginya thuri na atumia na reke na iritu aria metari no gima wa mwiri aria mena mawathe nigetha Ngai atuike wa kumonekana na kumeka maundu mega Ngai aro murathima Ngai aro mwika wega Ngai aro muturia na wendo ucio wa guteithania ni tondu nyumu ciana ciake asanteni.